Jehova Ngai mwene hinya wothe nĩtũkwenda gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mweke ũyũ na Mwathani tondũ we nĩ ũtũrathimaga na njĩra itigaine. Nĩtũĩ Mwathani na tũmenyete gatagatĩ-inĩ gaitũ kũrĩa andũ maheanĩte icunjĩ ciao cia ngatho na ikũmi kũgerera kwĩ paybill number. Moko-inĩ maku Mwathani kuo twamaneana nĩgetha wĩtĩkĩre kũmarathima na kũmakinyĩria wega waku. Mararamĩrie mĩhaka, mehererie memenyi ciothe nĩgetha mekenagĩre o wene nĩ tondũ wa ũtugi waku ũrĩa matugĩte naguo. Thank you nĩ tondũ ũkĩrĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai mĩndĩ na mĩndĩ. Nĩ ũndũ wake Jesũ Kristo Mwathani witũ. Mwathi tũgucagie na mbũkũ yaku theru, nĩgetha tũkwenage twĩ hakuhĩ nawe. Gĩtũũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Mwathani Ngai witũ nĩ tũgũgũcokeria ngatho na nĩ tũkwenda gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria Ngai na gũtũhe mweke nĩgetha tũke thĩinĩ wa nyũmba yaku. Aria na ngoro citũ Mwathani ũkĩhũthĩra tũrĩa Mwathani theitũ matu-inĩ ũngĩona nĩ kwagĩrĩire na nĩ tondũ wa hinya wa Jesũ Mwathani witũ. Rekei tũikare. Nĩngwenda kũmũgeithia tondũ nĩ hĩndĩ yakinya mĩaraho thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũrĩega. Bwana Yesu asifiwe. Ndona gũtirĩ na ageni no nĩngwenda kuga nĩ honokete Jesũ nĩ mwega thĩinĩ wa ngoro yakwa nĩ tondũ nĩ anjikarĩtie na akanginyĩria wega wake. Ndĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩa mũciĩ ũcio wa igũrũ. Maũndũ matikiagaga no nĩtũhoyaga Mwathani agatwĩkĩra hinya. Njugaga rĩmwe tondũ mũndũ no arĩ kĩheo gĩake. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndiũĩ kana nĩ Saitani kana nũ endaga gũthima patience ya mũndũ no nĩ wega rĩmwe kũgĩa na ũkirĩrĩria rĩu nake Ngai agagwĩkĩra hinya. Rĩmwe mũndũ nĩ ageraga maũndũ ma ũkĩgeria kũrora kana nĩ akĩrũgamĩte wega no nĩ rũgamĩte wega nĩ tondũ wa Mwathani. Ngwenda kwaria na ciugo nguhĩ mũno mũno mũno. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa goro nĩ tondũ nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria mweri ũyũ. Mũndũ ũmwe gwĩtwo Wahome wa Maingĩ angĩkorwo ndikũriganĩrwo nĩ ainire rwĩmbo akĩinĩra mũndũ na ainagĩra mũndũ akĩmũririkania, ndikũrũina mũthenya wa ũmũthĩ, akĩmũririkania ũhoro wa gũcokia ngatho. Mũndũ wanyararire nyina, anyararire nyina nĩ tondũ wa gũtuĩka nĩ arathimirwo na njĩra ya magegania, no warora gatumia karĩa kamũciarire agĩkanyarara na akanyarara. Rĩmwe agĩthiĩ kũrĩ nyina na matharaũ akĩmwĩra, maitũ nĩ ndakũria nĩgetha ũtige gũthĩnio ũguo, njĩra iria rĩrĩa rĩothe ndongire nĩgetha ngũrĩhe. Nyina aririkana mũndũ ũcio ũrĩa acuhaga na kĩrĩa nginya ona kũgwa ciagwĩte nĩ gũcuha nacio, no kũrĩra arĩrire maithori. Na arĩra maithori ndamwarĩirie tondũ iria rĩa mũndũ no rĩrĩhĩke. Rĩrĩa wongire no ũhote kũrĩha, ndũngĩhota kũrĩha. No mũini oigaga atĩrĩrĩ, Wahome wa Maingĩ, atĩ rĩrĩa mũndũ ũcio imagarire na ngari ĩyo yake eciragia nĩ ya goro mũno, athire magomano-inĩ ma njĩra agĩcemania na karagita, makĩhũra na karagita. Ũcio nĩguo warĩ mũico wake. Ũmũthĩ ngwenda kwaria rĩrĩ,
Uhoro wa hinya uria umaga thutha uhoro witu wa gucokia ngatho. Twacokia ngatho ni kuri na hinya umanaga kana tumaga na thutha ni undu wa gucokia ngatho. Tukoretwo tugiciria uhoro wa gucokia ngatho thiini wa mweri uyu. Ni turirikanitie uhoro wa kugia na ngoro eyo ya kwendaga gucokia ngatho. Ni tukoretwo tukiririkanio uhoro ucio wa uria mundu agireirwo ni gucokia ngatho. Na ruo muthi tureciria uhoro ucio wa hinya uria umaga gucokia ngatho na thutha. Mundu mugwitwo Melody BT oigire atiriri, gucokia ngatho ri kana kuga ni wega ri to kuri Ngai nginya na kuri mundu ri ni gutumaga uhoro witu wa na thutha ukorwo wina kindu twitaga na githungu sense. Twi hamwe kuria tumite, twi hamwe ugacoka mahinda-ini maya turi ugaturehere kindu gigwitwo thayu, na mahinda macio mararigiriria ri ugatuhe kindu gigwitwo kirigiriro. Ni kuri hinya umaga thutha kiria kana twacokia ngatho kuri Ngai ona kuri andu aria angi. Riria twacokia ngatho ri ni wega kumenya atiriri turahariria ngoro citu nigetha ngoro citu ciigue wega, tondu mundu uria ukenaga ti uria uheagwo no ni uria uheanaga. Hello, mundu uria ukenaga ni uria uheanaga no ti uria wikaga atia. Wona waheana ni uiguaga wina gikeno. No wega kumenya riria twagia no horo wa kumenyera wa gucokia ngatho ni kuri maundu maingi mathiaga makionekaga. Ona horo ucio wa kuiyurirwo ni wega wa Ngai ugathie ukiingihaga thiini witu. Kuheana gutingituma tugie na horo wa kunyihanyihirwo ni tondu Ngai niwe muheani wa indo ciothe, tutinginyiha nyihirwo. Ni ngwenda kwaria maundu maigana ona ni tondu wa mahinda. Hinya uria umaga thutha uhoro wa gucokia ngatho gwitu, undu umwe ni ati hinya uria umanaga na gucokia ngatho gwitu riria twacokia ngatho tugocithagia Ngai witu uria uri iguru. Mwathani arogocwo. We glorify our God. Tuka glorify, tukahe Ngai witu riri, akoneka Ngai witu ni munene na ari na wiri. Na nikio muini araini aroigiria atiriri, mawiko maku we Ngai njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ ũnjĩkaga magegania na ndũndĩhagio nakĩ rĩrĩa gũgũtũkia anane nawe wĩngaima inda mothe noguo nĩguo niĩ njũĩ. Glorifies God. Uhoro wa mawiko ma Ngai ni tumaga tugie na uhoro ucio wa kumenyana mana ti theru ati maundu mothe maria mega moimanaga na Ngai witu. Na ni uguo tukamenya ati wega wa Ngai ugatukinyira mahinda-ini mari mothe. Uhoro wa gucokia ngatho na uhoro ucio wa kuhe Mwathani witu gitio. Undu wa keri, hinya uria umanaga kana uria urumagirira uhoro wa gucokia ngatho gwitu ni ututaithagia kuona Ngai. Ni ututaithagia kuona Ngai. Gratitude help us to see God. Andu amatuko maya riria mekirwo maundu mundu aigaga ni kugwira aragwiriire. Hello,
ati kiumia kiu ndiragwire Ngai mataithagio kuona Ngai thiini wa maundu maria maragereire. Mundu gwitwo Jakubu ni aritie uhoro ucio wega thiini wa Jakubu 1 na mwari wa 16 nginya wa 17. Eka tukahingurwo maitho maitu ma kiroho tukaga kuona uhoro wa kugwira tukona Ngai ari thiini wa uhoro ucio. Undu wa gatatu ri riria twacokia ngatho hinya uria urumagirira uhoro witu wa gucokia ngatho utuigaga wega nigetha tuikare wendo-ini wa Ngai. Halo, kuri uria Ngai endaga tuikare. Ngai atutaithagia nigetha tugie na ngoro ya gucokia ngatho. Togitha ati hindi iria tucietaga Sundays riria maundu mari maritu tohenda turi maundu mari mega no nginya riria maundu matari mega tugataithio guikara kuringana na wendo wa Ngai. Na nikio mundu gwitwo Paulo thiini wa ibuku ria Thessalonike murango kiria Thessalonike wa mbere na murango ucio wa gatano, 1 Thessalonians and chapter number 5 na verse hiyo ya kanana. Paulo aroiga atiriri, no ithuiri kuona ati turi a muthenya ni tuikarage tuterigitwo tuyohete gako ga kugitira githuri ona karia ka witikio na ka wendani na tugekira uhoro wa kwirigirira uhonokio tari gituku. Uhoro wa gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa maundu maria twikagira mahinda-ini mari mothe, to hindi ria turagera maundu-ini maria mega nginya na riria tukugera maundu-ini maritu. Undu wa kanana ni wa goro ri hinya uria umaga mundu na thutha riria twacokia ngatho ni kindu gigwitwo mundu kugia na thayu. Riria wacokia ngatho mundu ni agiaga na thayu, no geterera Ngai kou kungi. Halo, tondu uramenya Ngai ari hamwe nawe ni tondu wa gucokia ngatho. Na mutungatiri Kanyau gako kuigatite no gacoka no reke gagikare tui. No irenda muno harehe mutungatiri niakumingatite no niacoka. Ndaiga uhoro wa gucokia ngatho ni utumaga mundu agie na thayu. Na nikio muini aroigire atiriri, tara irathimo kimwe gwa kimwe, tara irathimo ciaku o kimwe gwa kimwe. Na riria waheana indo ciaku mundu ni agiaga na thayu. Thayu tondu wa gwika atia wa kuheana kou kungi ugatigira Ngai. Mwathani arogocwo muno. Thayu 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 muingi wa ngoro. Na Paulo akiariria andu megwitwa kanitha wa Filipi gwi ciugo oigire cia ngoro no gwenda gucithoma na njira ngui tondu wa mahinda. Philippians chapter number 4 na muhari ucio wa gatandatu na wa mugwanja. Paulo aroiga atiriri 4, 6 and 7, tigagai gwitanga ni undu ona uriku no riri menyithagiai Ngai maundu maria mothe mwendaga mukimuhoyaga na mukimuthaithaga hamwe na kumucokeria ngatho. Tigagai gwitanga ni undu ona uriku, tigagai gwitanga ni undu ona uriku no menyithagiai Ngai maundu maria mothe mwendaga mukimuhoyaga na mukimuthaithaga hamwe na kumucokeria ngatho. Hinya uria umanaga no horo wa gucokia ngatho. Wa gatano, riria twacokia ngatho ri ndeto eno itugucagiriria kuri Ngai. Na ni undu wa mahinda ndikwenda guthoma thiini wa Luka 17 na muhari wa 17 nginya wa 19.
turaririkania uhoro wa andu aria marwarite, uhoro wa andu aria marwarite na mahonio. No mwe wekire atia? Wokire kwira Mwathani Jesu ni wega na akimwira ukira wiki atia? Withiire, ukira withiire. Mundu ni agucireirio, ni agucireirio kuri Ngai na undu ucio wa gutuika atiriri wa undu ucio wa gutuika ni ekeirwo undu agiciria guka gucokia ngatho. Wa gatandatu ri, riria twacokia ngatho ri, hinya uria umanaga na gucokia ngatho ri ni ati tuiguaga kuiganira. Thoma thiini wa 1 Timothy chapter number 6 verse 6 to 8 iria yugaga atiriri, mundu kwiyamurira Ngai na kuiganwo ni kiria ari nakio, ucio niguo utonga uria munene. Mundu kwiyamurira Ngai na kuiganwo ni kiria ari nakio, ucio niguo utonga munene. Wacokia ngatho ni uriguaga kuiganira. I give an example. Ndiũĩ no wĩcirie hĩndĩ ĩmwe, hĩndĩ wekirwo ũndũ nĩ mũndũ, ũgĩkwo ũndũ wega nĩ mũndũ, no ndũigana gũcokia ngatho, na nĩ ũndũ warĩ mũnene na mwega. Rĩu mwacemania nake ũrĩmwĩraga atĩa? Twĩ hamwe? Ũkaigua ndwekire ũrĩa kwagĩrĩire, koguo ndũrĩiguaga ũiganĩirwo na rĩrĩa mũcemanĩtie, nĩ tondũ wa ũndũ ũrĩa gwĩkire, no ndũrĩ kĩĩ? Ndũigana gũcokia ngatho. Rĩrĩa twacokia ngatho rĩ, nĩ tũgĩaga na kĩndũ gĩgwĩtwo, tũkaigua tũiganĩire, no kona mũndũ ũcio ũngĩ nĩ wa bata na nĩ wa goro. Wa mũgwanja nĩgetha thiĩ ngĩrĩkagĩrĩria nĩ atĩrĩrĩ, Paulo na mwandĩki wa Thaburi mũndũ ũgwĩtwo Daudi nĩ arĩtie ũhoro ũcio. Chapter Psalm 136 and verse 1 roiga, give thanks to the Lord, for he is good, his love endures forever. Rĩrĩa twacokia ngatho, kĩrĩa gwĩkaga nĩ atĩ wĩtĩkio witũ nĩ ũrikagĩra. Twacokeria Ngai ngatho, wĩtĩkio witũ tũkaigua nĩ warikĩra. Wa kanana, rĩrĩa twacokia ngatho rĩ, hinya ũcio rĩ nĩ ũtũmaga tũgĩe na gĩkeno thĩinĩ wa ngoro citũ. Nĩ maũndũ maingĩ mũno twĩkĩirwo nĩ Ngai, na mĩaka ĩyo rĩu yathiĩ gũthira ĩrĩ, tondũ mwaka ũndũ gĩtigarĩtie mĩeri mĩingĩ, nĩ atĩ tiga Ngai akoretwo arĩ hamwe na ithuĩ, tũraigire tũke tũcokie ngatho kiumia kĩrarĩ ho. Na rĩmwe nĩ njiguaga ona ndacokia ngatho ti ta ndeka kũringana na ũrĩa Mwathani anjĩkĩte atĩa, anjĩkĩire. Na rĩmwe ona ũkaigua gĩkeno gĩaku ti ta kĩiganĩra, tondũ ũnekora gwĩkĩte atĩa, kwagĩrĩire. No rĩrĩa twacokia ngatho, mũndũ nĩ agĩa na gĩkeno, na ũkamenya atĩ ũrĩa ũhoyaga nĩ eka atĩa, nĩ aigua. Twĩ hamwe? Kũgitĩra gũkũ Ngai witũ atũgitĩire. Wengine wametumia pesa mingi, halo, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekĩte atĩa, magereire. No we no ũrahota gwĩka atĩa, kwĩhiũria wega. Twĩ hamwe? Ũrĩ na hinya na ũrekĩra indo mwĩrĩ na igeka atĩa, na igakwagĩrĩra. Angĩ imwe matigĩka atĩa, halo, nĩ cia mathũkĩ. Ũrathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ma, na nĩguo wendete kĩrĩa, mahu, agakwĩra rĩu ndagũthaitha, wona wathiĩ na mbere na kũrĩa mahu, nĩ ũgwĩka atĩa, nĩ ũrathũkia kĩ? Nĩtũraiguithania? No we gũtirĩ kĩndũ ũtangĩka atĩa, kĩrĩa ũtangĩkĩra mwĩrĩ no reri. Tũraiguithania? Rĩrĩa twacokia nĩ wega kwĩraga Ngai nĩ wega, gĩkeno gitũ gĩgeka atĩa, gĩkaiganĩra nĩ ũndũ ũrĩa twĩkĩire. Gratitude leads to joy. Number 9, rĩrĩa twacokia ngatho, nĩ kũrĩ hinya ũrĩa ũgĩaga thugutha. Tũroiga gratitude defies Satan's lies. Shaitani nĩwe mũmbi wa maheni, na nĩ arĩ tũhara twake nĩgetha tũtĩkĩre advantage,
Twaga kuona uria Ngai witu atwikeire. Halo. Saitani agakuhagira agakwira atiriri, we wi mundu wa tuhu, we wi mundu wa mana. Twi hamwe. No rira twacokeria Ngai ngatho, tugiana hinya wa kwira Saitani nie ndi mwana wa muthamaki. Halo. Na thiri wakwa ni wekire atia? Ni warihirwo. Tutituragia thiri nawe. Thiri wakwa wa mehia Jesu ni andire ate thire ni mweku atia? Ni murihe. Riria twacokia ngatho tugia hinya wa gukurana mawara make ma Saitani. Na rimwe ni ukumenya mawara ma Saitani no magere kuri mundu. Halo. Ile mutikuririkana Jesu na murato mwe wake. Riria Jesu oigira riu ni muramenya maundu maria makirie kungora. Twi hamwe. No ndiherithio na no nditwaro mutharabaini. Mundu umwe akimwira Mwathani, kuraga gutuika uguo. Gwicira jabe ni ehariirie. Ona kwi maharo ni gwika atia? Ni kurua. No amwiririe atia? Thie thutha wakwa ki? Saitani. Twi hamwe, thie thutha wakwa Saitani. Uhoro wa gukurana mawara ma mucukani. Riria twacokia ngatho ni tutaithagia uhoro wa ku live in the present. Tondu ni tumenyaga ati undu umwe wa goro ati ni tuhingukaga maitho maitu ma kiroho na tukahota guikara na kindu tugwita o maundu uria maikarite kana uturo uria utarie, tukahota kurugama wega, ona mahinda maria uria matarie. Taru mahinda ni maritu muno, no gatagati-ini ka maundu macio maritu ri twagirwo ni guthii tukiraga Ngai ni wega na tutikagie no horo wa kuri. Tondu maundu maroiga ona ungigia no horo wa gutuika ati you are worried ati ndungiongerera ona kirungo gia uturo waku. Halo. Ndungiongerera ki? Kirungo gia uturo waku. Kwigitira twigitire. No kiria kuri Ngai nake aruta wira munene thiini ki? Thiini witu. Tutingiongerera kirungo ona tungituika ni tukuya no horo ucio wa kugia na wori. Kiria turabatara ati Ngai witu ni agututaithia even in the present maundu maria marahanika, tondu niwe Ngai witu. Na wa muico ri mwandiki aroiga atiriri, gratitude is a testimony. Riria twacokeria Ngai ngatho, uguo ni kuga ati ni twa acknowledge maundu maria mothe atwikeire, tugathie tukiinaga uria Ngai witu atwikeire, ati tiga niwe Mwathani ndingiraina na tiga niwe Ngai witu. Uguo ndiroiga ndingireka atia? Ndingiuga. Tukagia na ngoro, ukagia na hinya ona wa kuruta guira. Halo. Njiguire andu aguku thi ni kugwira mekaga atia? Maguagira. No aria moine na Mwathani na aria moe Ngai no ni gucokia macokagia ngatho, makona mawiko ma Ngai iguru ri muturire wao. Na ibuku riu tuthomire thiini wa Hebrews chapter number 12 ngirikia ri, mwandiki aroiga atiriri, Ahibirania 12 na muhari wa 28, mwandiki oiga atiriri, no nyende guthoma nginya muhari wa 25. Menyai mukarega kuigua uria ukwaria, tondu ri akorwo andu matiahonokire na aria maregire kuigua uria wa makanirie ari guku thi ri, ithuĩ tutingiaga o makiria kuhonokio tugikihutatira uria ukaranagia ari iguru. Ucio niwe mugambo wake watumire thi ithingithe hindi iyo, na riu ni ariria akoiga atiri, o hinda rimwe ringi ri ni ndatuma thi ithingithe, na to thi iki ona iguru nario rithingithe. Nacio ciugo icio o hinda rimwe ringi nicio cionagia uria indo ciothe ikeruhio biu, o iria igakorwo ithingithitio nicio iria ciombirwo ri
nigetha indo iria itangihota guthingithika cikare. Tondu ucio ri kuona ati ni tuhetwo thamaki uria utangihota guthingithika ri ni tugiei na ngatho nigetha tukire onacio ri tutungatire Ngai na utungati uria ungimukenia tukimwikagirira na tukimwitigagira amu Ngai witu ni mwaki uninanaga. Bwana Yesu asifiwe. Tutikariganirwo ni tondu tuhetwo thamaki uria utangithingithika. Tugie na ngatho nigetha tutungatire Ngai no tungati uria ungimukenia. Bwana Yesu asifiwe. Riu nirio ritana riria Ngai witu aratwitana ri muthenya wa umuthi tondu ni kuri hinya uria umaga thutha riria twacokia ngatho. Ngai witu aromwika wega na aromutungatira na mukinyirie wega wake wa iguru. Tumenye ati ni kuri undu umaga thutha hindi iria umanaga na thutha riria tweka atia twacokia ngatho. Na nyambirie no horo wa rwimbo rwa home wa maingi uhoro wa gucokia ngatho. Twi hamwe mundu akanyarara nyina akariganirwo ciahuire ni tondu wake gucuha nacio na riu ni aciagira bata akininwo na nyina ndoigiri undu. Thank you. Nĩ tondũ wa kiugo kĩega nĩ tũrathimitwo na tukaigua nĩ tukenete. Jesoro wekaga mchungaji na thiĩ na mbere kuhega hinya nĩ ũndũ ũrĩa wĩtĩtwo nĩ Mwathani ũthiĩ na mbere ũgĩtũhunjagĩria. Bwana asifiwe. Nĩ tũgũthiĩ na mbere cia
ciana ciaku twe nao matekuthangania tekwihoka ithuĩ ene kana twaku twahoya tuhunie ngoro. Rekei tũrũgame tũgeithanie na ũndũ ũyũ kũinamĩrĩra ngeithi cia thayũ. Thayũ wa Kristo ũrotũikũrũkĩra, na thayũ na mũgĩe naguo mũno. thayũ wa Kristo ũrotũikũrũkĩra, Ngai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. mĩciĩ-inĩ itũ Kristo aratwĩra, Ngai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. na kanitha-inĩ Kristo aratwĩra, thayũ wa Kristo ũrotũikũrũkĩra. Tũikare o tũrũngiĩ nĩ ũndũ wa ngatho na kĩririkano. Ithe witũ arĩ na ithuĩ, Kristo hamwe na ithuĩ, Roho Mũtheru haha. Haha Ũyũ nĩwe Ngai witũ, nĩ mũri na roho tũrĩ andũ ake. tũkoretwo Roriai ngoro cianyu na igũrũ, tũgũcirĩra na igũrũ kwĩ Mwathani. nĩtũcokerie Mwathani Ngai witũ Nĩ ngatho. kwagĩrĩire tũmũcokerie ngatho na tũmũgoce. Nĩ kwagĩrĩirwo na nĩ gĩkeno gitũ gũcokeria ngatho na kũgoca we Ithe witũ wĩ hinya mũno, Ngai mũtũũra muoyo, we ũtũgitĩrĩte igũrũ rĩa thĩ yothe, mũmbi, mũgai, mũhonokia na mũheani, kuma kwĩ mũndũ warĩ mũrũri ũgĩthondekera andũ aku, andũ matuĩtwo ngombo ũkĩmonera mũmatongoria, rũrĩrĩ rwagĩrĩte ũkĩrũthurĩra mũthamaki, kĩrĩndĩ kĩarĩ kĩremi ũgĩtũmĩra anabii, na rĩu matukũ-inĩ maya ma kũrigĩrĩria nĩ ũtũtũmĩire mũrũguo ũrĩa ũtariĩ tawe kũna, areha ũthamaki waku, aguũranĩrie wendo waku, agĩkua akĩriũka, na nĩ gũthamaka thamakaga agĩtũthondekagĩra andũ aku magĩre wega. Na ũndũ wake nĩ tũitĩrĩirie Roho waku Mũtheru, agatũiyũgĩrĩria na ũtheri na muoyo tũrĩ hamwe. Nĩ ũndũ ũcio ithuĩ hamwe na araika na araika arĩa anene na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ tũkũgoca, tũgakumia rĩtwa rĩaku rĩega ma, tũgĩkũgocaga hingo ciothe tũkiugaga mũtheru mũtheru mũtheru, Mwathani Ngai wa iraika igũrũ na thĩ nĩ kũiyũire ũnene waku, ũrogocagwo we Mwathani igũrũ mũno. Amen. Ngai mwene hinya wothe na mwene indo ciothe, nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa waheanire mũrũguo oke thĩ akue mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ witũ andũ matarĩ kĩndũ tiga kĩrĩa ũtũhete. Tũitĩrĩrie Roho waku tũgĩe na warahũku, tũkĩmũririkana na njĩra ĩrĩa twathire na ũndũ wa iheo ici cia ũmbi waku. Ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo nĩ oire mũgate, agĩcokeria Ngai ngatho, akĩwenyũranga na akĩnengera arutwo ake akĩmera atĩrĩ, kai mũrĩe, ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. O ũguo taguo thutha wa kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ nĩ oire gĩkombe, na agĩcokeria Ngai ngatho, akĩmahe akĩmera, nyuanĩrai gĩkĩ inyuothe, ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ, ĩrĩa itĩtwo nĩ ũndũ wanyu na nĩ ũndũ wa andũ aingĩ, nĩ ũndũ wa kuoherwo mehia, ĩkagai ũrĩa rĩothe mũrĩmĩnyuaga nĩguo mũndirikanage. Kristo nĩ akuire, Kristo nĩ mũriũku,
Kristo nĩ agoka rĩngĩ. Tũrĩ ariũ na aarĩ a Ithe witũ na ũndũ wa thakame yake. Nĩ tũkuĩte hamwe nake, tũkariũkanĩra nake, tũgatũrania nake. Nĩ ũndũ ũcio Ithe witũ wa igũrũ tũthikĩrĩrie tũgĩgũkũngĩra kĩrĩkanĩro gĩkĩ twĩna gĩkeno, tũgĩetagĩrĩra gũũka kwa mũhonokia witũ Jesu Kristo, akuire ithenya ritũ na akĩrĩha thiirĩ wothe wa mehia ma thĩ yothe, akĩruta rita rĩmwe rĩkinyanĩru kũna, nĩwetĩkĩrire rĩruta rĩake na ũndũ wa kũmũriũkia kuuma gĩkuũ-inĩ, na ũkĩmũhe gĩtĩĩo kĩnene gĩa gũtũma aikarage guoko-inĩ kwa ũrĩo kũu igũrũ. Amen. Jesu nĩ mwathani. Rĩrĩ nĩ igongona rĩa ũtoorania. Gatũrũmĩrĩra tũkwĩrĩire nĩwe mũthamaki. Haleluya. Tũthiĩ hau Atikũ 27. Kwĩrĩriai mũrĩ na wĩtĩkio mwamũkĩre. Kristo nĩ mwene igongona na ithuĩ tũrĩ ageni yake. Kristo muoyo tene na tene. Twĩ muoyo tondũ muoyo. Gatũrũme ka Ngai weheragia mehia ma kĩrĩndĩ. Tũiguĩre tha. Gatũrũme ka Ngai weheragia mehia ma kĩrĩndĩ. Tũiguĩre tha. Gatũrũme ka Ngai weheragia mehia ma kĩrĩndĩ. Tũhe thayũ waku. Mwĩrĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa waheanwo nĩ ũndũ waku, ũroikaria mwĩrĩ waku na ngoro yaku na mwĩra kaũrĩa nĩguo ũririkanage atĩ Jesu Kristo akũrĩ nĩ ũndũ waku, na ũmũrĩage na ngoro yaku na wĩtĩkio wĩna ngatho. Thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo yaitirwo nĩ ũndũ waku, ũroikaria mwĩrĩ waku na ngoro yaku nĩguo ũkona muoyo ũtagathira. Nyua ĩno ũririkanage atĩ thakame ya Kristo yaitirwo nĩ ũndũ waku na ũgĩage na ngatho.
turugame na iguru ithuothe tuhoe ihari namba karatathi namba 116 turi ngwataniro thutha wa giathi. Ngai ithe mwene hinya wothe na wa tene na tene nitwarikia guikara maguru-ini maku twarithio na kiugo giaku na twarĩanĩra metha-inĩ yaku. Amũkĩra ngatho citũ na ũgooci nĩ ũndũ wa gũtwamũkĩra nyũmba-inĩ yaku. Tũtũme rĩu ta na tũrĩme tũgagũtũũrĩre na tũgatuĩke aira aku na ũndũ wa hinya wa roho waku mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Behold the cross of Christ. Mũtharaba wa Jesũ Kristo. Mathĩna maitũ mothe, moritũ maitũ mothe, mawĩra mothe ma caitani, ciĩrĩgĩrĩro citũ, tũheo rwĩmbo nĩgetha tũheane mĩhothi itũ. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, ore Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagu. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, ore Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagu. Nyondo wa guoko gwaku nĩenengerete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũkumia na gũkũgoca. Nyondo nĩnjoya atĩ nĩwe Ngai ogũkũra ũrĩ o Ngai. Ndainainagia maũndũ kana kaguoya ũrĩa witũ ndĩkanagi nduma-inĩ nyũmba-kũnene Nyondo nĩnjoĩ nĩnjoyaci Ngai na ogũkũra ũrĩa ndainainagia twakũgatha Mwathani ndo irathimo ciaku nyingĩ kũrĩ ũmwe witũ na iheo ici Mwathani ciarĩ ndungata ciaku twaheo ciamũkĩre na na mbere na gũtũrathima cia o mũthenya na Ngai mwega na cia gũtungata wĩra waku twĩkaga maũndũ marĩa mangĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twacokia ngatho. Amen. Nĩtũkwenda kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũthura gũka thĩinĩ wa service ĩno ya Gikuyu. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Tũgĩtangatha nĩtũriganĩirwo nĩ kuga nĩtũrutĩte mũkristiano ũmwe witũ Mama Jane etagwo Rakeli kana nyina wa Jane, na rĩu toima haha thaa kenda nĩtũgũthiĩ macakaya hau nĩgetha tũkĩhoe hamwe na family ĩyo na mathiko nĩ ma mũthenya wa gatatũ. Ũngĩkorwo ndũngĩoneka no ũheane kanyamũ gaku nĩgetha tũkiumagarie mũkristiano ũcio. Ngai twamũrathime no tũrĩirwo nĩ nyina wa mũkristiano ũngĩ etagwo Judy nĩ wa mortgage na arĩa marũmagĩra mũtandao nĩ mararũmĩrĩra. Ngwĩciria ũngĩkorwo wĩna kĩndũ gĩaku no ũnengere Gideon nĩ tondũ wa andũ acio itũ marĩ erĩ angĩkorwo ndũkũhota gũthiĩ, na Ngai witũ no egũkũrathima na no egũgwĩka wega. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka na ũrĩa ũtariĩ ũraikĩria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũikare mwendete Mwathani onake mũrũ wake Jesũ Kristo. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩroe na kĩroikara na inyuĩ rĩu nginya mĩndĩ na mĩndĩ. Ngai amwĩke wega na mũrathime. Rwĩmbo rwa kuma.
Gukira maneni ngikuoya Ningemakite marenge utagwiciria Nĩnjũĩ atĩ we no ũnjĩke maũndũ mega Na manene gukira marĩa nĩnjũĩ Na manene gukira marĩa ningĩkuoya Ningemakite marenge utagwiciria Tondũ Nĩnjũĩ atĩ niwe Ngai Ũgũtũũra Quiero